Ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio wĩ thĩna mũingĩ, ũhoro ũyũ wa kwĩrĩgĩrĩra matu-inĩ, tondũ andũ nĩ megwatĩire thĩ tarĩ yao, mahang'agĩra gũtonga makĩrĩa kĩo kĩ, nĩ mariganĩirwo nĩ kĩheo kĩrĩa mahetwo kĩa muoyo ona ũrĩa wamaheire, na nĩ tondũ nĩguo na nĩ ũĩ nĩguo Ngai wakwa kĩona ũru mbere tũithe, na nĩ tondũ nĩguo na nĩ ũĩ nĩguo Ngai wakwa kĩona ũru mbere tũithe, wendi waku warĩ ũrĩkũ gĩtũma mũbango warĩ ũrĩkũ gĩtũma mũruguo ĩgithĩ ti ngoro citũ wakinyagĩrĩra Ngai wataragĩa ũrĩa ũngĩhonokia mũndũ gĩkuũ kĩarĩ ruo gĩkuũ kĩarĩ thoni gĩakuirwo nĩ mũndũ tarĩ we yahonoke na nĩ tondũ nĩguo na nĩ ũĩ nĩguo Ngai wakwa kĩona ũru mbere tũithe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ke njuge rũcinĩ rwega nĩ honokete kana mĩaraho mĩega nĩ honokete. Jesu nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na ĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ũhoro ũcio mwega ndiguĩte gũthanganĩria. Nĩ ndĩrakenagio mũno nĩ mũini ũcio wa rwĩmbo rũu, nĩ tondũ o ta ũrĩa Bibilia yugaga atĩ Jesu arora Jerusalemu na ona ũrĩa ĩ thaka, akiuga mahiga maya mũkuona ona marĩ mathaka atĩa, ona muona meiganĩrĩire atĩa, mũthenya wa cira wakinya mothe na magatuĩka ma kũharaganio. Mwathani arogocwo. Koguo ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa ihoru, nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma kũrigĩrĩria, na twarora maũndũ marĩa marahanĩka mũthenya na ũtukũ, wathikĩrĩria maũndũ marĩa tũrerorera thĩinĩ wa taariba citũ, nĩ maũndũ ma kũguogohia ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa mũndũ gũikara eiguĩte wega na aiguithanĩtie wega na Ngai, nĩgetha ihinda rĩu rĩakinya arĩtuĩka wa kwĩgaĩra kĩrĩa atũrĩte erirĩirie. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩthiĩ kwaria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ngũigua kwĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ o kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie gĩthomo nĩ ndĩraigua hinya wa Roho Mũtheru ũkĩruta wĩra. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathiĩte wega ndũgecirie atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo caitani akoragwo akenete, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo akoragwo akĩmenya ũthamaki wake no kũhotoma ũrahotoma. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa wona maũndũ mathiĩte wega, gĩaga na ihinda rĩa gũthaithana na gũthaitha Ngai, nĩgetha caitani ndakae kuona mweke. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ngũgeithia eroreri itũ arĩa maratwĩrorera mwena wa online, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa YouTube, ihunjio citũ nĩ ikoretwo igĩthiĩ YouTube, nĩ ikoretwo igĩthiĩ Facebook, kana njĩra o yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyĩra o ũmwe witũ bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ, ona gwata arĩa me nja ya bũrũri. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ ũrĩa makoretwo magĩtuonia ũnyitanĩri mwega, nĩ makoretwo magĩtuonia wendo mũnene mũno na njĩra ya gũtũ subscribe thĩinĩ wa YouTube page itũ, thĩinĩ wa Facebook page, na ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo reke tũmahũrĩre rũhĩ nĩgetha tũhote kũma appreciate na Ngai atuĩke wa kũmarathima. Mwathani arogocwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na kiugo, na kiugo gĩkĩ ndiraria na njĩra ndaihu, nĩ tondũ nĩ ngũririkana ciumia ta igĩrĩ kana ithatũ ithirĩte nĩ twaragĩrio ũhoro wa gũciara maciaro, na Bibilia ĩgĩtũmenyithia atĩ Jesu akĩaria akiuga niĩ na niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Mwathani arogocwo. Rĩu naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na kiugo, kana nĩ ndĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda tũgayane nawe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ndiramenya nĩ atĩa Ngai arendaga na niĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũkũngenagia mũno, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ ngĩkĩaria Ngai ndanareka ũndũ ũyũ ũke oro ũguo tũhũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ ndĩrenda twaria ha ũhoro wa kũrikĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kiugo gitũ gĩgũka kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli mĩrongo ĩrĩ, mĩrongo ĩna na mũgwanja, Ezekieli 47, na tũkwanjia oro hau ĩmwe. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩranjĩkagĩra hinya, nĩ tondũ wa nginyagia ihinda rĩrĩa tũkoretwo tũrĩ thĩinĩ warĩo. Nĩ tondũ ti itherũ ona gĩ ta bũrũri kana wĩ ta mũndũ, hena maũndũ maingĩ mũno mũndũ akoretwo akĩgerera. Maingĩ me ma kũhinyĩrĩria, mega, me ma gũkũhinyĩrĩria nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa tũraikara. Mwathani arogocwo. Ona makĩria nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ ũkĩte wa COVID. Bwana asifiwe. Ezekiel 47 from verses 1 to verse 9. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, ona ningĩ akĩhũndũra agĩkĩnginyia mũrango-inĩ wa nyũmba ĩyo, na atĩrĩrĩ, ngĩona maĩ magĩtherũka maumĩte na rungu rwa hingĩro ya nyũmba ĩyo, magatherera na mwena wa irathĩro nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo, nĩ ũndũ nyũmba ĩyo yaroretie ũthiũ wayo irathĩro. Namo maĩ macio moimaga o kũu rungu, makoima hĩndĩ ma, ma, makoima na mwena wa ũrĩo wa nyũmba ĩyo, mwena-inĩ wa gũthini, wa gũthini wa kĩgongona. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnyumĩria njĩra-inĩ ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩarorete gathigathini, akĩndigicũra andoretie njĩra-inĩ ya nja, akĩnginyia kĩhingo-inĩ, akĩnginyia kĩhingo-inĩ kĩa na nja, tũgerete njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩarorete irathĩro. Na atĩrĩrĩ, hau nĩho maĩ mathereragĩra maumĩte na mwena wayo wa ũrĩo. No irathĩro anyi, na irathĩro, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio athire na mbere arorete na mwena ũcio wa irathĩro, anyitĩte rũrigi rwa gũthima na guoko-rĩ, agĩthima mĩkono ngiri, ningĩ agĩthima mĩkono ĩngĩ ngiri ĩmwe, agĩcoka akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ oro macio magĩkĩnginya o maru. Ningĩ agĩcoka agĩthima mĩkono ĩngĩ ngiri ĩmwe, akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ oro macio magĩkĩnginya o njohero. Thutha wa ũguo agĩcoka agĩthima mĩkono ĩngĩ ngiri ĩmwe, naruo rũgĩkorwo nĩ rũĩ itangĩhota kũringa, nĩ ũndũ maĩ marĩ maiyũru mũno, makaigana ma gũthambĩrwo, na magĩtuĩka rũĩ rũtingĩringĩka. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ wona ũndũ ũcio? Hĩndĩ ĩyo ningĩ akĩndwara ahũndũrĩte akĩnjokia hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu. Na rĩrĩ, rĩrĩa ndakorirwo njokete kuo-rĩ, ngĩona atĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, cia rũĩ-inĩ rũu kwarĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno, mũromo ũyũ waruo ona mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, maĩ maya megũtherũka marorete bũrũri wa mwena wa irathĩro, magagĩtherera makinye werũ-inĩ wa Arafa, nĩguo macoke mathiĩ marorete iria-inĩ. Namo maĩ macio megũthiĩ gwĩitĩrĩra iria-inĩ rĩu. O maya o maya megũtherũka haha, namo maĩ macio ma iria-inĩ nĩ mekũihũrwo, nĩ mekũhorio ũrũrũ wamo. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kĩũmbe kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo, kĩrĩa gĩtambaga kũndũ guothe kũrĩa rũĩ rũrũ rũkinyĩte-rĩ, nĩ gĩgatũũra muoyo, nakuo nĩ gũkagĩa rũito rũnene rwa ciũngũyũ, nĩ ũndũ maĩ macio nĩ magakinya kuo, na maĩ ma iria-inĩ mahorio ũrũrũ wamo. Nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ kũndũ o guothe kũrĩa rũĩ rũu rũkinyĩte-rĩ, gĩtũũre Muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndathoma ha ũhoro wa maũndũ mahinga matatũ kana mana. Bibilia yatũmenyithia atĩ nĩ Ezekieli wonagio kĩoneki, kana nĩ Ezekieli waragĩrio nĩ Ngai. Na Bibilia yauga atĩ nĩ gũkinya akinyire handũ akĩona maĩ maratherũka maumĩte na rungu. Koguo nĩ ta kuga nĩ ta kanitha-inĩ ũyũ harĩa mũrango-inĩ he maĩ matherũkaga maumĩte na rungu. No hau tiho ũhoro wakwa ũrĩ. Ũhoro wakwa wĩ rĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ezekieli onire maũndũ macio rĩ, hena maũndũ matatũ twathoma atĩ nĩ onire mũndũ ũcio athima ũriku wa maĩ kana ũriku wa maĩ macio ũrĩa waiganaga. Mwathani arogocwo. Na athima ihinda rĩa mbere maĩ macio, ũngĩthoma Bibilia ya Gĩkũyũ ĩrauga mamũkinyaga thũng'wa. Ũgĩthoma Bibilia ya Gĩthũngũ, Mwathani arogocwo. Na o agĩthiaga maĩ macio makĩmũkinyĩte thũng'wa rĩ, nĩ athire na mbere na akĩona mũndũ ũcio nĩ athima o ihinda rĩngĩ, o ũguo Bibilia yatwĩra mĩkono ngiri ĩngĩ ĩmwe. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa athimire mĩkono ĩngĩ 1,000, maĩ macio makĩmũkinya iru. Bwana asifiwe. Ũguo noguo ũhoro wa ũhonokio ũthiaga ũthiĩte. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka nĩ harĩ na makinya ũthiaga ũkinyũkĩtie, o ta ũrĩa twanakorwo tũkĩrutwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Harũni, atĩ ha ũhoro wa ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aciarwo rĩ, kana ũhoro wa mwana aciarwo rĩ, ndathiaga ahetwo irio iria nyũmũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio nĩguo ndĩrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akinyũkirie ũguo na maĩ makĩmũkinya thũng'wa rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ahotaga gũkorwo agĩcera. Mwathani arogocwo. Ona maĩ magĩkinya iru no arahota gũceranga. Mwathani arogocwo. No Biblia nĩ ĩrathiĩ na mbere na ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ agĩthima oro hĩndĩ ĩngĩ na maĩ macio makĩmũkinyĩra njohero. Bwana asifiwe. Koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre kana thĩinĩ wa ũhonokio rĩ, nĩ harĩ na stages ũthiaga ũgereire o mũthenya o mũthenya, o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte o hinda o hinda. Mwathani arokumio. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahonokire rĩ, nĩ wokire nyũmba-inĩ ya Ngai na ũkĩonio ũrĩa kũhoyagwo. Bwana asifiwe. No mũthenya wa ũmũthĩ o ũrĩa ũthiĩte ũkũrĩte rĩ, ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtindagĩrĩra kwenda kũmenya ũhoyaga atĩa. Mwathani arogocwo. Bibilia yagĩtwĩra atĩrĩrĩ, maĩ makĩmũkinya njohero, no arahota gũtamba, no arahota gũthiĩ. Ngai arokumio. No nĩ harĩ na handũ harĩa ũhoro wakwa ũkirĩire, nĩ tondũ Bibilia yatwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa gũthima mĩkono ĩngĩ ngiri ĩngĩ ĩmwe, Bwana asifiwe, maĩ makĩmũkinya kũ? Makĩmũkinya ngingo. Maĩ macio ndangĩhota gũthiĩ rĩngĩ. Maĩ macio magĩtuĩka rĩu no athambĩrire. Mwathani arogocwo. Nake Roho Mũtheru nĩ aranyonagia atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ kana ihuhũkanio cioka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciagũkinya haha rĩ, Caitani ndangĩhota gũgũbuata hĩndĩ ĩrĩa ũrathambĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na mũini wa rwĩmbo ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai akiuga kwĩ maũndũ matatũ ona mana marĩa Kohelethu mũndũ mũũgĩ aremirwo nĩ ũhoro wamo, na ndikwenda kwaria ũhoro wa maũndũ macio mangĩ mothe, ta ũhoro wa kũmenya harĩa meri ĩgeragĩra iria-inĩ. Mwathani arogocwo. Ona thamaki ndũngĩhota kũmĩbuata ũmenye harĩa ĩgereire. Mwathani arogocwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kaba ingĩtuĩka wa gũkinywo nĩ ihuhũkanio gũkũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciakinya haha ngingo rĩ, Caitani ndangĩhota gũbuata. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa meri ĩgerete iria-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya harĩa ĩgerete. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya njĩra yayo kana makinya mayo. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega ũkenaga hĩndĩ ya wĩ situation-inĩ ta ĩyo, nĩ tondũ ona Caitani ageria gũgũbuata ndarĩmenya harĩa we ũgerete. Mwathani arogocwo. No nĩ tũragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ kuona nĩ matũritũhĩra kana nĩ matũingĩhĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩrĩrĩ, kenaga hĩndĩ ĩyo wĩ mũihũro-inĩ wa maũndũ macio marakũgĩtĩra hinya. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ ũrĩthiĩ gũtuĩkania. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũu mũihũro-inĩ, haha njarĩrie aini, Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrikĩrĩte mũno thĩinĩ wa kĩgoco kana thĩinĩ wa gũthathaiya, Shaitani ndonaga mweke thĩinĩ wa rũgoco. Mwathani akumio. Ona hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩrikĩrĩte na ĩna riri mũingĩ mũno, Shaitani ndonaga mweke, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũrĩ hamwe nao. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Shaitani endaga kwĩgocithia, no Shaitani ndarabatara kũheo mweke. Mwathani arogocwo. Ũrabatara o kũmenya thiri ĩmwe tu, nĩ atĩ no nginyagia ũngĩtuĩka wa kũrika thĩinĩ wa mahoya, thĩinĩ wa maũndũ maku maku mothe, nĩgetha ũgakorwo ũkĩgocithia Ngai. Mwathani arokumio. No nĩ tũkinyaga handũ ũkarika maĩ-inĩ macio, ũkona nĩ magũkinya maru, ũkona ndũngĩhota gũthiĩ na mbere, ũkaigua guoya, ũgacoka na thutha. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana haha manakorwo nĩ manerirĩria kũina, kana nĩ manakorwo nĩ manerirĩria kũhunjia, no akinyire handũ akĩigua kana he mũndũ waria atĩ we ona ndũngĩhota, agĩcoka na thutha. Mwathani arogocwo. Ũkĩorwo nĩ hinya ũgĩcoka na thutha. Ihinda rĩrĩ ti rĩa kũrora thutha, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrora thutha, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ mbere, nĩ tondũ ũrĩa ũkuĩte arĩ na hinya gũkĩra marĩa marĩ thutha. Mwathani arogocwo. Nĩ maita maigana mũtũrĩre-inĩ waku wanacemania na kĩũndũ, ũkĩgeria kabiacara, ũkĩona aca nĩ karema, ũkĩũrwo nĩ hinya, ũgĩcoka na thutha, ũkiuga aca, anga niĩ gaka tiko kanjagĩrĩire, ũgĩthiĩ kũgeria ũndũ ũngĩ, ũcio naguo ũgĩthiĩ ũkĩhotoma, nĩ tondũ nĩ wateire mwerekera ũrĩa wambĩte kuoya. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ njĩraga andũ, ona kũngĩritũha gũkinye ha, niĩ ndingĩrora na thutha. Wĩra ũrĩa ndanjĩrĩirie no nginya ingĩtindĩka, huhĩrĩrie, huhĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya hena kĩrĩa ndĩrĩgĩrĩire mũrĩmo ũrĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana haha wahonoka kwagĩire na andũ maririe na makiuga atĩ ũcio tũramũhe oro mweri ũmwe? Mwathani akumio. Ona ũkĩheo thikũ, ona angĩ makĩheo mĩaka, nginya Shaitani agĩconoka. Ũmũthĩ nĩ ũrũgamĩte nĩ tondũ ndwateire kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩoneki kĩrĩa gĩekĩrirwo thĩinĩ waku ndwatuĩkire wa gũgĩteanĩria. Bwana asifiwe. Biblia ĩramenyithagia atĩrĩrĩ, thutha wa mũiyũro ũyũ na thutha wa gũthambĩra, thutha wa gũthambĩra rĩ, hena kĩndũ kĩmwe kĩega mũno kĩraumĩrĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ezekieli arauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire maĩ macio ũrĩa arathambĩra kũu karũĩ-inĩ kau rĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩrĩ rĩtirĩ rĩratuĩka iria. Mwathani arogocwo. No hena handũ harĩa maĩ maya mathiaga kwĩitĩrĩra. Mwathani arogocwo. No kiugo kĩramenyithagia atĩrĩrĩ, atĩ maĩ maya nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mathambĩrĩtwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na hinya wa Ngai rĩ, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ aumĩra, maĩ macio kũrĩa marathiĩ kwĩitĩrĩra, marathiĩ kwĩitĩrĩra iria-inĩ. Mwathani arogocwo. No kiugo gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, atĩ makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, mathiĩ meitĩrĩra iria rĩrĩa, akorwo maĩ macio nĩ marũrũ, ũrũrũ wamo ũgathira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Okorwo maĩ macio nĩ marahunithagia ng'ombe na mbũri, maĩ macio magatuĩka ma kũrathimwo. Mwathani arogocwo. Onawe hĩndĩ ĩrĩa wĩna maũndũ maratherũka thĩinĩ wa ngoro yaku, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa we waragia me ma gũkenia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwarĩria mũndũ kiugo, nĩ aiguaga mũndũ ũcio ti itherũ ena Ngai thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. No nginyagia twĩtĩkĩre kũingĩra rũĩ-inĩ, karũĩ-inĩ gaka, no nginya twĩtĩkĩre gũthambĩra, nĩ tondũ Biblia ĩmenyithagia atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciathiaga cieharagĩria nĩgetha Ciume bũrũri ũrĩa wa ũkombo mathiĩ Kanani, bũrũri ũrĩa merĩirwo rĩ, Biblia ĩmenyithagia nao makĩrwo marute igongona rĩarĩ rĩa mũgate wa kũimbio, ona marĩe gabũri. Mwathani arogocwo. Makĩrutĩra Ngai igongona. Bwana asifiwe. No kiugo kĩmenyithagia atĩrĩrĩ, atĩ merirwo gabũri kau gatigatuĩke ga gwĩkwo atĩa kana atĩa, karugwo kana kahĩhio, karĩ oro ũguo karĩ. Ũguo nĩ kuga gabũri karutwo rũa ũgacine kahana oro ũguo. Mwathani arogocwo. Indo cia nda ndũkũruta, oguo ũrendwo nyama ĩyo ũrĩe na ũrũrũ wayo wothe. Bwana asifiwe. Na nĩgetha marĩa mothe ũkoretwo ũkĩgerera mariganĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩ amenyaga, erĩire Aisiraeli bũrũri wa Kanani, na Aisiraeli makĩmenya ũrĩa nĩ bũrũri twerĩirwo, na nĩ maiguaga ũhoro wa bũrũri wa Isiraeli kana ũhoro wa bũrũri wa Kanani. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ meragwo nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ, oguo nĩ mamenyaga nĩ kũndũ kwarĩ kwega, na koguo Ngai akĩmagereria ha ũhoro wa kũrĩa kĩndũ kĩarĩ kĩrũrũ gĩkĩrĩo nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ nĩ tũgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ, maũndũ-inĩ maritũ, no Biblia ĩratũmenyithia atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no nginyagia wĩtĩkĩre kũgiginyana, no nginyagia wĩtĩkĩre nĩgetha umĩre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũgatuĩke wa kuona ũhotani. Bwana asifiwe. Reke thome verse 9. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kĩũmbe kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo kĩrĩa gĩtambaga kũndũ guothe kũrĩa rũĩ rũu rwakinyĩte rĩ, nĩ gĩgatũra muoyo, nakuo nĩ gũkagĩa rũito rũnene rwa ciũngũyũ nĩ ũndũ wa maĩ macio, nĩ magakinya kuo, na maĩ ma iria-inĩ mahorio ũrũrũ wamo, nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ kũndũ o guothe kũrĩa rũĩ rũrũ rũkeitĩrĩra gĩtũre muoyo. Bwana asifiwe. Atĩ rũĩ rũu harĩa rwathiĩ kwĩitĩrĩra, kana kũrĩa guothe maĩ macio mathiĩ meitĩrĩra, kana harĩa hothe megũkinya, tiga kwĩitĩrĩra, harĩa megũkinya oguo, nokorwo nĩ itata rĩgũkinya haha, warĩranga ũguo ũkegwatĩra muoyo. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda, maũndũ marĩa ũrĩaragia hĩndĩ ciothe marĩ ũrĩaragia maũndũ mena muoyo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ndũngĩkorwo wĩna Ngai, ũkuĩte Ngai thĩinĩ waku, ũcoke warie maũndũ matarĩ na muoyo. Mwathani akumio. Nĩ tondũ Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nake akĩruta arutwo ake akĩmera atĩ niĩ nĩ niĩ kũriũka na niĩ no niĩ muoyo. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩrathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, hĩndĩ ĩrĩa Nikodemu aragĩrio nĩ Jesu, akĩarĩrio ha ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ. Nĩ tondũ Nikodemu nĩ arigirwo atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ndĩ mũgima oro ũguo njigana rĩ, ndiĩ kana hihi Nikodemu hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka mĩrongo ĩna, ona ndiĩ kana arĩ na mĩaka mĩrongo ĩtandatũ, no erora na eciria na mwĩcirĩrie wa ũmũndũ rĩ, nĩ oririe Jesu atĩrĩrĩ, niĩ ndaya atĩa, ndahota atĩa gũcoka nda-inĩ ya maitũ njiarwo rĩngĩ? Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aciarwo rĩngĩ, na haha ngwenda ũnyite na njĩra ya kĩroho, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aciarwo rĩngĩ kĩroho, nĩ tondũ hena maũndũ maigana ũna marĩa mũndũ aciaragwo namo kĩroho. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahonoka, ũhonokaga ũkarehwo nyũmba-inĩ ya Ngai, ũgacoka ũgathiĩ ũgabatithio. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wabatithio nĩ gũciarwo ũciaragwo rĩngĩ, nĩ tondũ Bibilia ĩtũmenyithagia atĩrĩ, atĩ mũndũ nĩ gũkua akuaga na agacoka akariũka. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ rũĩ no nginyagia mũtungatĩri akũrinda na kũu thĩ nĩgetha ũkĩre wĩna muoyo. Bwana asifiwe. Koguo no nginyagia wĩtĩkĩre gũkua rĩngĩ na nĩgetha ũcoke ũriũke, nĩgetha ũriũke na muoyo. Bwana asifiwe. No Johana akĩrutana rĩ, Johana aragia ha ũhoro wa gũbatithania, no nĩ acokire akĩaria akĩaria arĩ o kũu kĩrĩndĩ-inĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩramwarĩria ha ũhoro wa kũmũbatithia na maĩ, no ũrĩa ũgoka thutha wakwa rĩ, akaragia ha ũhoro wa ũbatithio wa maĩ na wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Koguo thĩinĩ wa ũhonokio kwĩna stages nyingĩ mũno ũrabatara nĩgetha ũhote kũingĩra rũĩ-inĩ rũrũ rũgũkinyĩte maĩ gũkũ, nĩgetha ũhote gũthambĩra rĩ, hena makinya ũrabatara gũkorwo ũthiangĩte. Bwana sifiwe. Toro ũguo haha ti mwĩrĩ, ĩhĩ ndũngĩhota gũthambĩra na mwĩrĩ. Mwathani arokumio. Ndiĩ kana nĩ ũracemania na mbara ya kĩroho. Niĩ nĩ njamanĩtie na mũndũ atĩ nginyagia kanitha-inĩ ndendagwo akinye. Bwana asifiwe. Ũkahonoka, aciari aku aciari aku, andũ anyu othe magakwamũka nĩ tondũ nĩ wahonoka. Kĩu ndũngĩtobora ũtangĩkorwo nĩ ũhandĩkĩte wega. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ũrabatara gũkorwo ũhandĩkĩte wega thĩinĩ wa Jesu. Nĩ ũrabatara gũkorwo ũmenyete wega na ũgetĩkĩra gũthoma kiugo kĩa Ngai wega nĩgetha ũhote gũtoria. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa igerio rĩoka rĩ, rĩũkaga rĩkũgerie nĩgetha woneke kana wĩ mwĩkindĩru. Bwana asifiwe. Na angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtoria igerio rĩ, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kwĩna ũhotani. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ciana ciathiĩ ciaikarĩra kĩgeranio cukuru, cigeragio nĩgetha cioneke kana nĩ ikũhota gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Bwana asifiwe. Koguo maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera thĩinĩ wa mũtũrĩre, ndũkanatuĩke wa kũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ maũndũ macio makoragwo me kĩonereria kĩega atĩ watuĩka wa kũhotana mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wĩna ngerenwa. Mwathani arogocwo. Koguo nyita raini yaku ya ihenya wega. Bwana asifiwe. Na ndũgetĩkĩre gũteng'era ihenya rĩa mũndũ ũcio ũngĩ, we teng'era rĩaku. Nĩ tuonire ihenya rĩrĩ ga gũteng'erwo rĩarĩ mũndũ ũmwe ateng'eranie na mathaa. Bwana asifiwe. Koguo ona ithuĩ twĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwĩgwatĩra muoyo. Bwana asifiwe. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa we watuĩka wa kũingĩra mũihũro-inĩ ũcio rĩ, watuĩka wa kũingĩra mũihũro-inĩ ũcio rĩ, Biblia ĩranyonithagia atĩrĩrĩ, atĩ no ũcemanie na mũndũ wacirwo, ũcemanie na mũndũ kana na mũtumia mũrata waku egũthiaga kuma mũciĩ gwake, ũmwarĩrie kiugo, mũtumia ũcio acoke mũciĩ na nyũmba ĩhande. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wĩna kiugo ũraria gĩkaiguĩka, ndũraria kiugo oro ũguo, ũraria kiugo kĩna muoyo. Ũgakora mũndũ ũkinyĩtwo nĩ mũtũrĩre mũico, wamwarĩria kiugo, mũndũ ũcio agatũra muoyo rĩngĩ. Bwana asifiwe. No ũkore mũndũ egũthiĩ kwĩita nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa matuĩkĩte ma kũmũkĩra hinya, no ũmwarĩrie kiugo, mũndũ ũcio atuĩke wa gũtũra muoyo. Bwana asifiwe. Nĩ twĩrirĩrie gũkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ndaigua kwĩna maũndũ maingĩ mega mũno meranĩirwo, atĩ harĩa hothe we wathiĩ waranga ũguo, okorwo he kĩndũ kĩrarĩ gĩkuũ gĩkariũka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Reke thome verse 10 nĩgetha ndĩkie. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ategi a ciũngũyũ nĩ makarũgama hũgũrũrũ-inĩ ciarĩo, nakuo kuma Enigedi nginya Eni Egilaimu gũtuĩke gwa gũtambũrũkĩrwo, gwa gũtambũrũkagĩrio mĩtego ya kũgwata ciũngũyũ, nacio ciũngũyũ Ciakuo igatuĩka o ta ũrĩa mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ yacio ĩtariĩ, ĩtuĩke o ta ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene, nacio na cingĩhe mũno mũno. Bwana asifiwe. Koguo hena gũciara kana hena gũciaranwo gũgũciaranwo thutha wa maũndũ maya mothe, na thutha wa maĩ kwĩitĩrĩra iria-inĩ rĩrĩa inene rĩ, hena gũciara kana hena maciaro mekuoneka. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ona tũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Jesu akorire Petero mategete, mararĩte ũtukũ mũgima magĩtega ciũngũyũ, Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nake Jesu akĩmera, twarai merikabu harĩa hariku mũno. Bwana asifiwe. Koguo ndũkende gũikara kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ, nĩ tondũ Biblia waikũrũka hau kĩanda ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ nakuo nĩkuo maĩ marĩa marũrũ maikaire. Ndũgetĩkĩre gũikara harĩa hũgũrũrũ-inĩ, ĩtĩkĩra gũikara harĩa rũĩ rũrikĩire mũno, ĩtĩkĩra gũikara hau maũndũ maritũhĩire mũno, nĩ tondũ wacoka thutha maĩ makuo nĩ marũrũ. Wathiĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ maĩ makuo nĩ marũrũ, koguo kũrĩa gũtirĩ na muoyo. Bwana asifiwe. No harĩa hariku mũno, hau nĩho maĩ kana nĩho harĩ na muoyo. Mwathani arogocwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩakwa kiuma nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro woka rĩ, ũgũgũkora wĩikaire atĩa? Nĩ ũgũkorwo wĩharĩirie? Bwana asifiwe. Nĩ ũgũkorwo wĩiguĩte wega kĩroho? Nĩ tondũ tũtiaragia ũhoro wa kiugo, ũhoro wa gũikara wega, gũtonga na gũkena. Aca, ũhoro ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno mũndũ aragerera thĩinĩ wamo. Na kũhonoka ti kuga atĩ mũtũrĩre ũkwagĩrĩre. Amen. Nĩ ũgũcemania na maũndũ maingĩ mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhota gwĩtiria kĩhuhũkanio, nĩ ũkũhota gwĩtiria mũiyũro. Bwana asifiwe. No nginyagia wĩhande wega thĩinĩ wa Jesu, na nĩgetha ũhote gwĩtiria mũiyũro. Bwana asifiwe. Na kiugo kĩra gĩkangenia mũno nĩ atĩ ona nĩ kaba hau harĩ na mũiyũro, nĩ tondũ marigĩrĩrio nĩ kũrĩ na muoyo. Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega. Koguo ngwenda tũrũgame. Na nĩgetha o ũmwe witũ etware mbere ya Ngai. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao enyama ikĩtio ruo mathira gagĩko biũ, magathira. Marĩa ũkoretwo ũgĩcemania namo, no nĩ wega ũmenyete maũndũ mothe Ngai nĩ ahotaga. Aranĩria na Ngai waku nĩgetha maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩkwĩgĩtĩra hinya akũhotithie gũtuĩkania, na nĩgetha ũriumĩra wĩ mũhotani. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩrauga kuma ũkĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo. Koguo maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩcemania namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, Bibilia ĩrauga Ngai nĩ amamenyaga, nĩ tondũ nĩ amandĩkĩte hĩ-inĩ ciake, na ona ũtanamũtarĩria nĩ akoragwo amamenyete. No nĩ wega ũngĩtarĩria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha kũrĩa ũkoretwo ũtekũhota gwĩtiria, Ngai akũhe hinya ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku, twauga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire wa mũthingu, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthingu nĩ ũtũgomithanirie mũthenya wa ũmũthĩ hekarũ-inĩ ĩno yaku, nĩgetha tũigue wendi waku wa mũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ o mũthingu tũkiuma gĩikaro gĩkĩ, o ta ũguo kiugo gĩaku gĩatwarĩria mũthamaki mwega, nĩ tũkuma tũrĩ na ũhoro wa kwaria ciugo ina muoyo, nĩ tũkwaria, nĩ tũkuma twĩ na ũhoro wa gũciara maciaro awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Nĩ wega o mũthingu nĩ tondũ wa kahinda kau watũhe mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Ihinda rĩrĩ tũrathiĩ kuma gĩikaro gĩkĩ awa mũthingu, twehotha moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mwega, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ kwĩ Jumatatũ wa mũthingu, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday, ona Saturday mũthamaki mwega, na rĩu ona Sunday tũngĩgacemania kũndũ gũkũ wa mũthingu, nĩ tũgagũca rĩtwa rĩaku na tũrĩtĩa wa mũthingu. Rĩu ona twarĩambararie na tuge nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega wa mũthingu hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũkũmenyerera ũmwe witũ tũkiumagara mawĩra-inĩ maitũ wa mũthingu. Twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtume thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ wega awa mũthingu nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũtũhete wa mũthingu, twakĩrathimithia moko-inĩ maku hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Kuma kwĩ reverend witũ wa mũthingu, twamũhotha moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mwega, nĩgetha ũkĩrĩrie kũmũhe ũgĩ wa kĩgongona wa mũthingu. Na nĩ ndahoya hwainĩ wa ũmũthĩ mũthĩnjĩri mwega, o ta ũrĩa ũtũraga we muoyo mũthĩnjĩri mwega, ndahoya ũmwerũhĩrie ũhako wa maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Mwĩkagĩre hinya awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, hamwe na arĩa marĩ rungu rwake mũthamaki mwega. Nĩ ndamahotha guoko-inĩ gwaku mũthĩnjĩri mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũmahete ũrũmwe mũthĩnjĩri mwega, na makahota kũmwathĩkĩra ona kũmũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega na nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twanyiha twĩ hamwe awa mũthingu, hamwe na akristiano othe mũthamaki mwega, twĩna wĩtĩkio mũiganu wa mũthingu nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu tũhana twacokia ngatho. Amen.